Ndanyitire A. Subjects ciaku ciothe. Tiga githungu icio githungu na reketa mwaka. Githungu ari na ki munene? Githungu. Githungu kĩo ndakwa kũira na B. Ngai kũgwa rĩu. Ĩni. So average. Average. Ndai na A. Ya point cigana? Ya ite. Ma. Mwaka ũrĩkũ? 2016. Wow. Na nĩ mũndũ angĩtua? Ndĩmũ ũgĩthikĩria no ndĩmũgĩ. By the way niĩ nĩ njũĩ nĩkĩo ndagwĩta. Ndĩmũgĩ. Hakũrĩa ndagũcaria. Wĩ mũgĩ piũ. Ndĩmũgĩ. Ndanyitire A. Kamonde. Nĩngĩathĩkire ndagĩtarĩ, nĩngĩathĩkire engineer. No nĩkĩonaga rĩu da special na mathabu. Iga ngwenda gũthomera ũhoro wa bengi, ngwenda gũtuĩka mũndũ wa mathabu ma bengi. Ndeithia rũrĩrĩ. Oguo. Kumbe ndire haha nĩ ndire haha ngĩmatuĩka content ũkaigua nĩ content creator ngane arĩ handũ aragamba agĩa followers siasa ndambĩte gũthoma. Shesheni hakuhĩ nawe.